Nduru ya Uhuru Kenyatta basi rais wa Kenya. Orere githurano kinene getigetie hanyani na marigo gutafanio. Ciama itiganite na ithiete na mbere na meharĩrĩria mao gutigirira ni kaiyukia kura nyingi makiria githurano-ini. Kiama kia Jubilee gigitanywo kuruguria manifesto yakio muthenya wa rucio kiharo-ini gia Kasarani. Igongona riria riregereire kuhumba riri ni mutongoria wa bururi mari na munini wake. Hamwe na maria Jubilee ngirahira gukorwo higirie a Kenya. Ni kurikirira goitena ria mbere ria waki wa reri ya kiriu ya SGR. Utambia wa thitima kuona andu aria manyitithanitio na thitima yongererekete kuma milioni 2.3 mwaka-ini wa 2013 nginya milioni 5.95 kwa ihinda riri. Nyinyi watu wa Bomet mlikuwa mnakuja Eldoret na kwenda Nairobi kutafuta ICU, kutafuta MRI, kutafuta dialysis. Hiyo mambo yote sasa inapatikana hospitali ya Ndanai na hospitali ya Longisa. No na kuri uguo hare maundu maria Jubilee itanahota gukorwo igikinyaniria munene makiria ri waki wa iharo cia kiriu ithano iria meranĩire mwaka wa 2013. The figures are there, we keep on repeating them. If you don't like Jubilee, you can choose to ignore all that. But the truth remains the truth, that a lot of things have been achieved. I cannot say all, and you know that even when you do an exam, you aim to achieve 100%. If you come up with 85%, it is still an A. Mathomo matare marihi ma thukuru cia secondary kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ukite. Mathomo ma kuhe mbeũ njĩthĩ ũmenyo nĩmo internship rĩrĩa marĩkia mathomo mao ma universities. Makĩrĩgĩrĩrwo kuhe mbeũ njĩthĩ makĩria ma 100,000 mawĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 12 nginya mĩeri 18. Atumia arĩa marĩgĩaga ciana makĩrĩhĩrwo kandi ya NHIF kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Arĩa mamwe ma marĩa merĩgĩrĩirwo gwĩkĩrĩrwo ũritũ muthenya wa rũciũ. Kutoka mwaka ujao hakuna mtu atakuwa analipa, itakuwa bure. Tunaelewana wenzangu? Some of the things that you should expect is our promises for the future. And these are informed by not just experience we have, but also knowledge we have of the challenges that we have as a country. Tuju nĩongereire kuga rũgendo rwa kuma mwaka wa 2013 rukoretwo ruri na mĩhĩnga mĩingĩ, no ĩrĩ itanya rĩao makĩruguria manifesto ya muthenya wa rũciũ nĩ atĩ a Kenya nĩmekũmahe itĩna rĩngĩ rĩa gũtungatĩra bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Hebu nione wale wanasema timu ni ya Jubilee, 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 Jubilee. Ribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.